Reure. Kangorori. Kangoro. Yes. Muthuri to Kangoro. Ni agetie itura. Kuria mucunguca. Yes. Niki Kangoro weka. You see Kangorori. Like very many families. Family nyingi ko rugongori. Ohoro wa migunda ndurikagia re. No, migunda issues. Yes. Na ona ata gutari issue until something emotional happens. Yes. Ukagiagira ni yake. Cia historical injustices. Tokira mukona turi yake. Turi yake gu. Nigutwaga mwatwagire. No, migunda issue. No, migunda ri. Ti family nyingi rekagigana kwa igana. Actually most of them live there by decree. Na bara nyingi cia families tiri. Ciumana na kiugo mugunda tu as little as an inch kana futi igiri. Yes. Agane mogo kirie muhaka agatutia hetu haha. Aria magairo munene gutukira. Yes. Hari oguo hemeri ngamuri niho twahetu. Yes. Iganjori yahuka. Yes. Kwaja undu tocio ureha thina riri. Waigua ru mugunda uri uthiete ri. Mukaiguanira muka ya gucanio twahetwo haria no mwakinya andu muke ru to ni mwagikarire ri itikirai kwandikanira muikare uria ki kuri mwaza gukaigua haria mwahetwo ri ni hora miragera mukawacokia cira ki cira ugacokio riko riu Kangoro ri maiko to mena ici te ku mucunguca no resolution ya thutha wa horo ri irokire na ciana riu kugimara na kwirugamia ri kwiri mokoraga kwina to ici tatu ri mundu ugaga ati ni riria ngakura ndirugamie ni ngani no horo uyu wothe gathamia mukuru guku githina giki giothe mauma no nakio. Yes. And when people get to that level they feel they have achieved. Yes. No, near satisfaction. It comes with great satisfaction. Yes. Leo yes ya Kangoro. Ni agithomithia ni gatuika cia kuona mawira mega. Na ikahorania ciringi oro wega. Ciringi igaciitikira. Yes. Marakiwa mugunda uria gutuika Kangoro agairwo ri. Ni ithe riu. Yes. Uri haraihu na ku mucunguca mari. Marakiwa megwakira ithe kundu kureko. Kuri agairwo. Yes. Na maen hands ndo kuratuka ni kundu nyanja kidogo. Yes. Guthondekwo wega. Na reke tuge ciana cia Kangoro ni cia muigirira muicie mukoiko wega. Yes. Arauga ndarenda ngorofa no marauga ni megwikira ngorofa omoka ni marethi yake ni marikaraga iguru we arauga arenda guku ground yakwenda kundu arambata ngathi. Yes. Ondekero flat roof mukoiko. Yes. Ya bedroom wacho ithano eni ucio ri mucie munene. Yes. Na kundu ku landscaping na kurathondekwo riu haria Kangoro kwa ura itura ri ni haria ri ithama. Yes. Mucie mweru no warika. Yes. Riu Kangoro aume guku na kihere haria maturamu-ini haria magucanagiria na aria nyina. Yes. Arakiuga mundu uria tuthamaia guku ri etagwo Linja na ni arirori ya mbono ni wega atia ni weku ni ruta mawira mau guku ruta mai aerwa inyo guthie kindu mukuhutia. Yes. Ukauma uguo na kibeti giaku matha Kangoro na kerwo guo ri no kara insist de mundu ucio wa mbono oke tondu he indo atangienda cihandurwo ni mundu Sharahani ile yako ya singari. Yes. Ndienda gigitanga sangwo na methere yako ya ndarama la ndarama ndahe zo kuria gweta oge kambarari ya tuirie metha ya ndarama Aste sina muthori batige menya metha ya ndarama yakoro gibindi geto vituko na vitimbi ojuangia kianjia wira mundu tuirie metha ya ndarama ri na ne metha ona yari ya rwa ng'ombe ng'ima
Negro, maguru mahana mahungu man. It actually looked like a sorcerer's artifact. Don't give me convince how that is a table. No. No, it looks like a stuffed animal. Mera kwanda na madia ndagege sakatango. Luwalu na melutiria ke kambara. Yes. Heya dalu tawera nginya takaungu. Lewi soro la kerege. Todo mara irwa demeto movers. Movers re. Ti dereva na mwana kiomwe. Ago kuwa ido. No idamba rado bamenyerete ri. Aragia na dereva. Akuria tiri. Ni furo akaigana. Ni fodhi furo. Yes. Hiyo tutafutia watu watatu wa kuteremsha uko na vitanda ngapi? Bili. Hiyo tutafungua kwa hivyo sasa au utawalipa kila mtu giri. Leo wacho bana hilo professional movers. Alemeto cube. Korowana maigwa. Cube movers. Yes. Asiori. Cube movers ri. Na movers ayagiri. Ni ado tauno madhamia studio no ogwe han. They have the expertise. Matutagathagire haria maragwa samari. Na kindu giothe githikigwo o uria kiri. Yes. O uria kiuma. Yes. We no nyumba uria ko hingure hwaini. Yes. Uge ala. Yes. Harokire ugari ya movers. Itora riothe ndu ndoka ukungwira kuona riu the end of the land round. Yes. Maragia haya. Finally Kangoro has moved. Atirire Kangoro. Hey. Ito cia kuria yone ngari hana nginya ndege. No icio cio nginya compartment. Ni moka nginya mako haido. Hege kiro makatoni. Yes. Rumagu ati. Ana waga ni mararuria ria tinda furi ya gutinda makirap. You know they wrap your stuff very well. Iyo ni metha utinde kihona gotoni. Hona gotoni. Marawa nginya ta meroni. Ni marekira ito cling film. Ege kio ha meroni. Yes. Tikagero kongo. Laiti kahutanie. Yes. Is it also ri? Marekia na a professional wing. Ya guthamia mahiu. Kone kororia. Marakia na roria kuwa barathi. Era ikio ng'ombe ku thiini. Cia Kangoro. Yes. Tiguthie maguru. Goko itina guthwo shakiuru. Ucio kaihitie. Cia tie zoni maita mana cia. Ta ile ciuma ikamba-ini. Yes. Ng'ombe ile kirwo harness ku thiini wega. Ni cia fagwo wega. Aciarirwo hi. Yes. Itigathie getubaga. Mbũritaguo. Gũkũ. Waga ithari. Waga ithari rĩ. No arethwo to ona maũndũ mau nĩ ambire kũritũhĩrwo. Arenogora. Arathama mĩgũnda ĩna. Waga ithari ndambaga kũmbaĩ. Amba akarĩa mũri na kũũrĩa. One kana ithamĩrio mũreka atĩa. Mũramũtwara. Kangoro nĩ amakĩtie andũ mũcũngũca. Yes. Ati kwanja rĩu andũ arĩa meko nĩ andũ a family ũgĩthama ta kũu rĩ. No mwako involve. Moka rĩ. Tũgũteithia nake. Acha kundu guku ri. Ona ni njerirwo nguthi no ngio uguo. Kiria mugwika ri. To niguo ndagĩtarwo nĩ ataramu aya ri. Tũgũthi tũmeterere kũrĩa tũrathamĩra. Na mena ngari ya gũtũka atia? Gũtũkua. Kijana yangu mamekunja sasa. Mako ngapi mzee? Other way tutawabeba na rosa yetu. Ni thamari historical. Yes. Makiuga rĩu meva ngeru matwaro kũrĩa rĩ. Marakora indo nginya bange nyũmba. Nginya mbica cio hiki na ke icurĩtio. Atiri Kangoro. Andũ akamaro igwa kumbere. Nĩ kwambira ũtũmwo timu yoga kũu na kĩhũra nginya mbica. Na ngĩũrangio ciũria. Atiriri. Haya nginya ngone macuria. Ngona itimona kayo no uria irari. Nginya mbica ya muthikabu. Haiya. Nginya na mwa uliona bishop mahia-ini. Andu aya kamoi guku. Iyo niguo wĩra ũrĩa marutaga. Atiriri nginya na thĩinĩ no mamũbangĩire. Ona kuo. Atiriri nginya kiugo.
Keno ndĩraregire mamenye harĩa njigaga nĩ mondo wakwa ũrĩa njigaga maratathi tondu ngioka mumo na portfolio Ocio ndĩrauga nĩ ngwĩkuĩra magĩkinya kũu mbũri cirarĩ hacio na ikaheo irio ng'ombe ngũkũ yes kila kitu bahari yake in place yes andũ a mũcũngũca nĩ maragegire ĩgũciara nakuo gũtirĩ gwathama ũguo gũkũ gũtirĩ gũkũ rĩ ithama rĩ tondũ tũthamagia nginya nyũmba yo nyene rĩ kangoro nĩ wabunja kĩndũ gĩtagwo rĩ rekondi tatiga na nginya TV wareherwo njerũ ya kũmandĩkĩrĩrio rũthingo-inĩ ũndũ ũcio wa movers nĩ ũmagegetie rĩrĩa ndiaguoya mũcũngũca na nĩ ũrakĩndeire macharia kanyamũ tondũ nĩwe ũgĩtũthamagia ende ayo nĩ ũbangwo ũyũ wa bono ayo nĩ ũbangwo ndagecokio ona mwĩrĩrĩ ithama rĩrĩ o tene twanjia maũndũ maya excited Kangoro has set a new record, a big one for that matter. Ndiakwĩra gũkũ nĩ gũthamagwo no Kangoro athama gĩthũngũ athama ta please them nĩ thaka Iyo mũndũ ũngĩigua nĩ wanjia gwĩconsult rĩ nĩ ndariri cia gũkũra kanja wĩko nĩ atĩa ngwenda kuuga ndio nĩ ndanyita rĩu rĩ members of parliament wabunge yes hii ni bunge la ngapi saa hii tuko ni 12 ama ni 13th it should be isn't it 13th the 13th parliament tumekimbia hivyo nitwaitengera yes rĩu aya mekuo rĩ bunge ĩno ĩkuo rĩ nĩ maritũhirwo nĩ tũmaũndũ kĩũndũ kĩho aya angĩ mamatongoretie matarĩ maritũhirwo especially lately yes they have found themselves in a very tight corner. Never mind, we have a lot of newbies in parliament. Yes first time MPs yaige muno yes akina kurudi akina nani ni maraiwa marituhirwo ni Isaac Dega tondu one you see they were thrown under the bus na tuliwaambia tukawambia you'll be thrown under the bus na 40 years mugathaithirira icio kiathikĩria rĩu mũingĩ ũrauga ndũrenda ndũrenda nyamũ ĩyo nake arauga sasa hiyo tumeondoa rĩu nao rĩ nĩ mararitũhirwo tondũ mũingĩ ndũrĩ ũrariganĩrwo na nĩ maraikaranga ũguo well it's not a very encourageable thing no nĩ marageithio Albert in quotes ndaigua fulani amesalimiwa rĩu nĩ maraikara ũguo magetigĩra ngeithi icio tondũ ti cia thayũ ti ngeithi gũtika ũndũ tũngĩgĩa encourage tondũ ti ngeithi it's not a good trend nĩ iria ũigua atĩ ndakũgeithia na ti ngeithi rĩu nĩ maraigua maritũhirwo kidogo tondũ they cannot go about their it's not business as usual na nĩ kuonete mheshimiwa woman rep akũrĩa rũgongo Waitũ Mũrang'a akiuga na mĩatũ arenda kũneana betie sawa yes akiuga na mĩatũ arenda kũneana andũ no rĩu nĩ maraugire thigari na ntraigua rĩu bishop ũrĩa mwerũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ aruta mĩkana mĩrũrũ harĩ mũmbunge wetwo kũrũria ramwĩra ndũgoke na woka gũkũ ndiehunjia betie sawa Facebook nĩ ahingũrire comments ndiũĩ kana nĩ ahingũrĩte tondũ nĩ arambĩte gũciĩkĩra gathĩgĩi nĩ arambĩte gwĩkĩra gathĩgĩi tondũ andũ nao andũ nao matiraria wega andũ nĩ makinyĩte kũrũria mata biũ nĩkũrwo ndĩrarora kana nĩ ahingũrĩte ndĩratigĩte acinyua kuburi ndikĩũĩ kana nĩ ahingũrĩire ndanyuĩte tondũ ĩno ĩkĩte ya mĩatũ rĩ ĩna 330 ngwĩciria no ciĩkĩtwo filter
Kana yakurutete kuburi kidogo. Yakurutete hani. No kindi giki no ikugurukie. Inde ndakio to kihuthu. Yes. Ila jube ni maraikara ngoguo makoro. It's not business as usual. Na nĩ merutha. Bunge nĩ rathire recess itukia finance bill. Na nĩ mathiĩ recess ri. Inde nĩguo maitĩkaga ngira. Nĩo mũndũ rĩu athiaga ground. No na kuo ground thaa ici ndĩrathiĩ. Haikanyangiki. Haigusiki. Mata. Mũndũ nĩ akorwo nginya bangĩte itinerary. Rĩu twathiĩ recess wiki ĩno thikũ ithatũ, wiki ĩyo thikũ inya ũguo. Project kũhingũra, project gũkagua. Rĩu nĩ maraikara ũguo. Kũndũ tĩtwa harambia kona ndĩkĩrwo message akerwo. Tũtienda mbia ciaku thegere ĩno. Handũ nĩ oru. He mũjumbe ũranyonirie andĩkĩirwo. Sio kwema. Na arekirwo ciugo ciretania nginya lineage yake. Ayo tũtienda mbeca ciaku thegere ĩno. It's no easy. Akire makorania atĩrĩrĩ. Wesh. Oi. Waku kũhana atĩa men? Kũrathiĩte wega ndiramenya ningĩ nĩ ũrathogire ground weekend. Ndirathiĩte wega mũno ndĩramahoreretie. Wakwa kũhiũhĩte mangai. Mani ihĩci ranumire men. Thiĩte oro ũguo ndaigua tũmĩgambo tũhĩtwo ni twanjĩra cindue pepo. Mani kũndũ gũkũ ti kwega rĩu. Ti kwega. Tũmenye rĩu tũgũikara gũkũ tondũ umenye mambire marĩ tũkora wabici. Tũkora wabici we. Tũcemania. Aca hau andũ nĩmoĩ nĩtũthiaga. Hau ona ndingĩamba kũranga narua. Hau aca nĩtũkwĩra Wakamba tũmangĩenda thutha. Kwa Wakamba onakuo rĩ. Aca tũthiĩ kũndũ kũngĩ. Tũthiĩ kũ? Weteka atĩrĩrĩ. Tahũra ngari wambatĩte kwa Michael nĩgũkwĩra harĩa ndĩ. Wewe kwa Michael tũtiũĩ nũ ũrathikĩrĩria. Majenisi maya nĩ marathikĩrĩria andũ meni. Ona nginya manyagĩtie namba citũ. We ũkoya kwa Michael. Kwĩ mũciĩ ũrona wandĩkĩtwo Royco hau nja. Mwes. Ũraigua na kĩbaũ kĩa Royco? Ngĩrĩra ura ndũkorie mũndũ njĩra. Wĩna ngari ĩrĩkũ? Ndirakuona wĩha. Ndiona ngari yaku. Eka atĩrĩrĩ. Ona Siente o BU. Ereko. Tijaro ũguo. Ndona BU hau njirũ. Siente yandĩkĩtwo haha mbere Psalms 113. Nĩrĩ nayo. Ndagĩthiĩ gĩcigo kĩrĩ namba plate ciothe ikĩrĩ mũtandao meni. Ndĩrathiĩ na kaua ko ka mũndũ wakwa wa gũthecera ng'ombe. No tiga gũthiĩ na rũkari rũrũ nene we. Kana ũtwitanĩre. Tũrahĩtia tiga gũthiĩ na Prado men. Ground ĩno ti njega rĩu. Ndĩ gwakwa ngĩrĩa capa. Ndonire ndandĩkirwo message hau atĩ mesa tu pesa yetu. Nĩ maramenya gĩtũngũrũ gĩkĩnunga. Mani ũyũ nginya mũndũ akĩrĩa indo ciake marona tarĩ o cia ũrarĩa. Warainio ndĩrakĩrigwo nĩ atĩa to titatia. Aya mũno nĩratũtigire handũ horu mũno. Nyamũ ĩno we nĩratũtindĩkire konenge mani. Ona yagũrũ ndĩrarĩthiĩ. Njĩona ene nĩo maũrire manjĩra atĩrĩrĩ nĩ manjĩhora nĩ ũndũ wa itu. Yaritũhĩre. Nĩ mwĩga kwaria na mũnene. Ndaroya. Ndaigua nĩ agaitĩte. Niĩ ndĩrahũria maita mana ndĩ noywo. Ndaigua ĩrĩa ndĩrahũrire roirwo nĩ Hussein. Arakwĩrire atĩa? Anjĩire hũre next week maũndũ mahorera. Mani mũnene rĩu nake nĩabatiĩ amenye ũrĩa tũkũingĩ. Ũguo gũtĩikarĩka we. Nĩatwĩte nyamũ tũmĩeherie tuone kana nĩ gũgũcenjia. Nĩatwĩte tweherie nyamũ ĩno tondũ hapana. Ndĩrathiĩ wega meni. Ona tũkĩenda gũkomĩrĩkĩti ũrĩa tũrakĩra magavana. To acio tite marateng'erio mũno. Magavana matiarĩ kũrĩa we meni. Matiarĩ kũrĩa meni acio matiarĩ yes no.
Ora matora ugira no baro no turati kwa kali kwa ukirenda atia. Tondai wa didi macini araya ithirio. Balasa. Na umanie bwana roko. Onakana ne atemania nao. Asa mani kumenya ro ikaro uko. Ora tutika ikaro ugo. Bana. Nwani akororia kirumiro tao ni matukaini Nairobi. Ale kororia. No ni body language yake ri. Wa murumire ri. Esiragia kororia uria a iguria icio. Eciria ne kugeithio. Akeigwetwo ya mana. Alwe kari yu minawe. Bani no tika ira wega we. Mali kinya mundu wa huhia kuratuika riera ni riao. Ndirayo moziro ga akari ndorete ndeaniti hau mucini ko ndirathi nako. Koja kena mithi taki. Na isi ndiraruta na ndingeigora icio. Ando gethija wa bururi tondu gucoka uikare atia. Katare ngori. Aya. Kamu ekatiriri. Niko igire kana ithatu ria twambe tuhorere ri. Twathane gakurubu karia gaitu. Tuthikianda. Tuthikianda. Waruruke tuhorerie meciria thori. Ngiondo no kugurukia baba. Bado gagorokio ningi ni siasa. Twaruruke kianda twambe tuikare oro uguo. Twetorire baba. Tera cia mani andike kaundu kau haria mu twenda ini witu. Ata mutikane ke hau ndaigua kukwera kanyani ci thiini. Ari akihurira mundu thimu. Sane twethe mundu na makinya riu. Na nginya ruri mamwe matiinuka kwao. Turamaruta ku. Ngoli. Retha. Ndio. Reure. Matiko ri. Atematiko. Yes. Ni mundu wetagwo Matiko. Yale kabuni yake etwa Matiko Tours. Yes. Na Matiko Tours ri. Senior ne ori aritwa riu ringi suggest. Tondo fleet yake ri. Fleet. Riu atore uga riu Zuri. Ici ciria foto fojita watia. Nasigi. They have a fleet of like 100. Fleet yake ri. It boasts of a big decorated achievement of one tuk-tuk. Nejega. Kioneki ne kinene. Neta Matiko Tours. Yes. Na niwe wetu aragira. Na no ikanga. We tuk-tuk dekoro ikanga so that is wastage of space and resources. Yes. Tukutuku de ikanga. Yes. Na Matiko ri. Tena ndakora tukutuku ini. Wakora weta gatuya-ini ucaya. Gatuya-ini. Yes. Iyo. Tena ndakora tukutuku ini ni alidefo egi. Iga iguru. Tondu kwe mundu wa ituro kou. Wakombithanagia mbeca matuku mau mathiangite. Na Matiko akimukora. Agikombirwo mbeca cia kugura muhira cio wa tene mukuru. Yes. Umiragia ikondo. Umiragia ikondo. Na ukahinga mboga. Yes. Na melon. Yes. Ni akira hira cio ku. Hira cio. Yes. Na ole ure. Magikira na kimirihire ya njohoro. Na mumukomberi. Magikinya handu makiroraniria mata. Ohoro ucio ikinya gutahwo. Riu Matiko auga areregetirwo ni mundu wa ito. Ndathenirio ni mundu wa itura riri. Ndari mundu wari ngari. Ngecokio tukutuku. No hatikire thina ndiragirire ke. Diti. Ni arakire na ka altercation. Na andu ometaino na mumutahi. Yes. Muru wa mumutahi ri. Ni ari akugura sound system. Yes. Ni akombithigito.
Itura. That is a business that is doing well ginya kuria matura-ini. Doing very well na Joel Musembe wa Global Event ri. Saudi arehire we mukuiko. Ne kuya indo muno. Riu arakira event handu listed to one of the speakers. No kugatuya indo saya. Yes. No na ke matiko ri. Eto giseji. Yes. Oh matiko ni ria wira. Matiko na ke ni andu aria matoe kindu gito editing or sub editing. Ni maigihagia chu? Ni maigihagia ciugo. Aheo ha kwaria ri. Arabareta mukamaine. Yes. Mabe machaine. Yes. Ni maheo kanya. Hero boro maina ga China. Is their own composition. Ga China ga geto nyama tuine. Ga China ga geto nyama. Jaiso. Oh China. Mo China. China na mo China. Yo neta mutu mi aja do mana wi atre China ina yenya na inyu. China muno oku. Dirwe borugi. Nenya ta kwa jo woni odu ageni ada maumete kula ihu. Kapo ya go China. Ne tuindaga twina mitumia wakwa. Twina kirigiro kia muoyo. Okanyi na ikonyo. Ga China ga. Takinya matuine ga China ga eiza Jesu ngora muthuri to cio ri mutumia wake mururi mwega muno wa rwimbo no muthuri to no nyitete microphone ri ni kuinania pio na ndakinengera mutumia microphone anyite ni anyite makuhaniririo akiaria ri kimwanoge kigenya Saudi ri uri uratwarithia program ri aramwera muthuri uri athire mu ni aririe muno ndagika ya 10 na tiwe mwene ki tiwe mwene igongona tiwe celebrant ayro atiko ni ukuikaika kiugo ni undu wa itu ni mukura kandikie tondu kungikinya mutire ndaga njarie mutingira njikirie karatasi-ini kariku ya program riu ningwendaga andu mamenya history ya ukugatuia-ini wega tondu ni ndimiuwi na mukwihota ikaingi 10 andu ikobia kiuga atia China leo thena orokeire riri mwanake o mwone Saudi ri the operator aramuharurukia nyamu itagwo Feda ni agatwambatagia tukiaria tukaharurukia ukaguiguika aringaringa mike guchiria akakena cina Kena ni jakerio hau rora we uria we aria studio karore ayero ni wake atiri matiko ni gukonyerwo wakonyerwo na ngonyera mutambo ni gukonyerwo andu ya makwagirio magutaha ati amu insider yes Basi warauga gwaria itare na konjuge atiriri mutigo tutahana mututahe nginya ngumo na mugambo mututahe nginya migambo ria twetwo ni nyene ndakiugo aderi uma ndarikia mwakie kana mweke atia mworie itura iro na uhoro ucio ni ukure mukuhandurika yes DJ yoyo warona riu ni aririe muno arekira rwimbo rumu mafu arona riu amukunike na rwimbo yes arekira rwimbo ro David Mabo tono wa maerio ana mwekere nyimbo icio no ngwaria mwana de mukue mugakiria de mukiegu riu arajia ngira ni mujagite kuma na kere mekuigithagia ngari guku magairie kuwega kandi mauga ngari yakwa ni uikaine na legumeta ne mukwenda ndachomoka ngomakanetie kuhuruka thiini wa ngari yakwa
Matiko Tours. Rwe tukutuku ya pakwa andu matiuragia rutha rwa kuingira thĩinĩ. Bambe agaga. Ngari yakwa ti ya kwĩrwo ndiranie rũgĩka. Ngari ĩkũigagwo cukuru. Ndagirio. Amethana na andu na kũu renji. So no akario kanini. Atiranie na gĩthara. Uhoro wa ritu hari athagathagia igongona maraugire atĩrĩrĩ nĩ mũkwaria na nyina wa gĩkonyo rĩa mũhotaga amenye ũrĩa gwĩka atĩa akũmweheria harĩa akũmũcurũria tondũ mũndũ ũyũ rĩ marakara make matitwaranaga na mbara ndarĩ mbara no marakara nĩ arĩ marakara maingĩ tumia yake arũrũka Matiko Oka baba itu mwita baba itu eto baba itu ni ahoragira nĩ watũmwo nĩ arĩa marahoreria mũtambo acoka nĩ ture chambisia rĩu andũ aya rĩ rũcũrũ ti ũyũ nĩ woka masa harũrũka rũcũrũ guoko-inĩ kwao kwa nyene rũcũrũ nĩ ũgakorwo na macini icio mahorerioka au atĩrĩrĩ Ndu mara expecta athiĩte na tondu mũraciria atĩ mũkũndakaria njage gweterera irio ngũmũrĩra na wendo ndiĩ kũrũ ndĩrathiĩ nĩ kamero-inĩ ehera tigĩtĩ-inĩ watu ekũheanwo irio rĩ ndũrĩa maihũraga rĩ matirayuaga nake nĩ marona he's very emotional agitated Yo mũhagĩria andũ a gũkũ guoko nĩ mũhe irio ũndũ ũkũ nyambire kũrakaria ndoka nĩ mũnjĩkĩre irio chamba chiwo ingĩhie tondũ ta mwĩrũ ũmwe nacio matũtahire macini icio nĩkĩo ikĩhũra State House Gokendo Matiko Tours. She's not impressed. He can't be. Ona ni araselect andu amuhiriga ucio ni aramatiga bara ndu yakuwa riu o ni muruti uchoto ndirakuwa yo nio matuciririe etero cia itonga cianyu especially riu maundu me okora ni like digital display yes ni the ngirehera mundu radio iria cia mita bendi no emuhinge gwetha 101.1 kunyitithia mutambo yes no ehe ore wanyitithia mutambo never mind hende utiakite what do you call this no don't very technical todo session is yari yiri utia session dini gito muthi woko ndo igwa githwa eri ora igwa githungu no na niwera gone mundu wathi kwa radio yake yakwira atiri enyitagira haha rehe haha hau no haragiria githwa eri wacho ko nerikio ina button igire ya tuning na fine tuning yes the tuning where you na fine tuning never mind that button row goes very useless no technically useless very nyamo ndo ateithagia na guo rugongo no yari ona twari one yake fine tuning kwaje riu athuri ele methaga BBC London ri na BBC ndianyitagira nyumba thiini yes neja hari marigo-ini kayo guo na rio na hidra nyito ndia kurero kirie shirika la utangazaji BBC London kaiba basi wameweza kuingia na kuteka mji wa Kabul. Imagine kundu kune koru yes the same thing no mothi oyo uri eka urarika no notice he mundu ungioria tha akuonie ya guoko you just assume amwera sawa but you have no clue what time it is. Excuse me, Sangafi. So thanks man, thanks. Ora ni shughuli ugetha uria wina thimu Sangafi hapo boss iko na 31
Thaa cia kamuti riu ri ndiye kana ithomagwo thukuru thiko ici. I'm not sure kana ithomagwo, but I should think they ithomagwo. I should think they do tore kumithondeka CBC, but I think ciana itirire taga ithuanga. I think twathomagira standard 2 if I'm not wrong. Standard 2 niguo twathomaga thaa ya cotton. Yes, mugathomithio guthoma thaa ya kamuti. Yes, na kwe marura iyo gathondeka nginya yakira tumiti na gathiurukia na thutha. I hope they now work for Sunday. Agorithio na tugithoma ri mwarimu akimuthomithia thaa ri ni kwari na thaa ya illustration. Ni thaa riu thondeke wega riu nginya iradia ya rubao kuringana ro material ciari available rugongo. Yes, kwe mathondeka thondeka carton ya gathiurukio guo ndigio kiriu makiruta wira gwa Samsung. No, digital display ni heriria na ro display muno tondu tene muno ni arora thaa ore muoguo no kaihuria thaisi hakiri itire wired kuoya tumiti tu tutatu garigwo atiri ona ni ukora mundu akuonia thaa ri utanyonia thaa oguo ugakora riu atua kweheria ukanyita was still. Yes. Kora udio thaa atumiti. Yes. Na riu yandikitwo in Romans. Riu kwate yo riu no ikugurukie. Zona ndo na maingirie bunge ri. Mati oti uthoma thaa mamenyera uga ni thaa ciga. Korago tawa-ini ya bunge. Yes. Na ndiri yatenda ikona emwe. Aca. Ona sete kuroko. Ai. Tena ndo wathoma nginya wi matatu-ini uka kagutukire atia. Everything is in motion. That is no abire wikare hau. O internalize our hand. Iri thaa cigana. Hau nine. Akage 41 2 3 4. Akage no guthikara. Kwaja eko nduraririkana. Yes. Kamuti gakuhi kari ka mathaa kana kari ka ndagika. Yes. You are totally lost. You are blank. You see gaku yako weke the hour hand. Ga kara ihuri ni ka minute. Na ga gacera na titha ciothe cika ugacera. Ga seconds. Ga seconds. Ipo kwa cia majira ni zikoka ga seconds. Acha. Yes. Ona mundu aina ndio akuonia. Kama yale ugetu nigetha ndukona kana we bisto ni kama era ni wetukire wetukete atia we tilaria kire thaa 10 teku Dagwa digital display ni aciajirie maundu maingi muno thaa iyo ni hingaga andu tatu nuone ria iko haria kanitha thutha wa muhunjia ni haria thaa iko thutha wa muhunjia nigetha mukona una keri ona yo kimirora ni amba kumikira mathabu 1 10 47 It is not a OTP, it's a one-time display. On your part, you cannot remember anything. Yes. Na kwera no maura yemekira thaa cia thimu no ni thate you can set itia ukuonia no digital ikurehere clock. Yes. Kwera no maura riu githemba kiu niguo amoni uria hakiri ciake ci mbere ya cianyu. Umesa ngapi? Angalia. Ya sasa hii ni kapi? Sini nini? Sasa iko na 35. Siweke sara hizi na wewe. Hapana, nilimwambia msome. Nyamwenge nawe hikaga andu. Yes. Ona ici neno ya digital display ri. Yes. Ikirwo in 24-hour format. Ne kuhinga ona kidaga. Oye kama internalize. Never mind ukimenyerete thimu riu, you know. It is okay. Uri andu hikaga menda nyamwe irathoma. Irathoma thaa cia Gikuyu. Acire thikũ ici andũ matihũthagĩra tamu atĩ ĩkĩra Gĩkũyũ. Tarĩu no tũrahũthĩra haha rĩ. Yes. Raici 1735. Yes. Rĩu kwĩ mũndũ amba kuga 17 minus 12. Yes. 5. There are also some ladies they wear wrist watches either ya guoko but they never use them.
Nĩ ya magemio. Ndakarora thaa, they don't even move. Harĩa athire na ihiga. Kwanja ũtuĩria wĩkwo. Yes. Most ladies ona no mehumbĩte thaa. Yes. Ti nyingĩ ikoragwo igĩthiĩ. Cikoragwo ciĩhurũku wĩra. Na hiyo ni ukweli. Ni ukweli. Ona Muthoni heyo akoragwo nayo. Nĩ ĩrathiĩ kweli ĩno. Is it moving? Where? Uongo haiendi. Haiendi. Leta tuone. Leta hapa, kuja hapa. No, kuja hapa. Leta tuone. Oka. No, we have to find out. Leta tuone. Acha tuone. Ai nĩ rathiĩ. Ĩno nĩ rathiĩ. This is 1 in 10 million. Na kwaja nona yake in romance. Rĩu ĩno rauga cigana. Wendo warĩire bithi. Okay, nĩ nakũ igũrũ. No yarauma cona ndũmenyaga nĩ nakũ igũrũ. Yes. Let me tell you, most ladies, ĩrĩ kũndũ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ. No ya kũgemia guoko. Nĩ ya kũgemia guoko no mũrũgia. Excuse me, madam. Saa ngapi? Kona aruta thimũ. Ndio ararora thimũ na ritho rĩake. Yake mwena. Ni 5:37. Ya station nĩnjũĩ thiaga. Na hiyo ni ukweli. Haiendagi. Yes. Tigathiĩ tũgĩchambua thaa ciene mũno nĩ irarehere andũ thĩna. Mũno ateti. Rĩu gwakinya rĩu nĩ gũkĩroranio gĩthogora kũringana na gĩathĩ. Marekĩra kacio rĩu. No, thaa ya Roma nĩ gũkũhĩnga. What the XVI. XI. Iwe kondo agĩcoka thaa 8. Ona no kono wacoka thaa 8 no hau nao nĩ hakũhĩngaga. No kĩ accept. Kana wacoka thaa 8 wĩ mũhũnu ũgacũnga. Ĩĩ. Nĩ thaa